Kuma na ũkũngũĩri wa mwanya thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chepletit kũrĩa gĩũthi gĩa Shabiki.com hamwe na aikari mwena ũcio mekinyirie kũheana matangi ma maĩ kũrĩ mathukuru 13 mwena ũcio. Matangi macio matanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhĩtana na ũnyihu wa maĩ mathukuru-inĩ macio na gũtigĩrĩra arutwo matirĩhũthagĩra mathaa maingĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro thukuru-inĩ ũcio. Giving a girl child water is the greatest gift. It's a blessing. It's great favor. We say thank you very much. Mũrutani mũnene wa thukuru wa St Joseph Chepterit akiuga matangi maya nĩ mekũgacĩrithia ona ikĩro cia ũtheru mathukuru-inĩ macio kumana na ũingĩ wa maĩ marĩa marĩkuaga. And I'm very sure next year when you come, our results will be higher and you will not ask why. You will know it is because we got water and therefore we had more time to study in class. We did not have to run around for water. Mũtabarĩri wa gĩũthi gĩkĩ gĩa Shabiki Fred Afune atarĩrie mũbango wa ũtambia wa maĩ mathukuru-inĩ na ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo. We are investing in the future of our children and therefore our country. At Shabiki.com, we believe success comes with responsibility. Through our Shabiki.com na Jamii initiative and Clean Water for Schools initiatives, we are committed to giving back. Hamwe na tabarĩra ingĩ, gĩũthi gĩkĩ gĩa Shabiki kĩrakinyanĩra na mũingĩ gũthomithia arutwo ciĩgiĩ ũhũthĩri mwega wa maĩ hamwe na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ.